msimamo wao, na huo msimamo haujaisha, na kama utaisha utamaliziwa na wale ambao walichukua huo uamuzi, na ni nyinyi mlichukua huo uamuzi. Haiwezekani shingo iruke kichwa. Haijawahi kusikika ya kwamba wale ambao walipata vyeo vile vidogo tulikuwa nazo, ambao wanajubilii waliwapee kwa heshima kubwa, hawa ati ndio sasa wanakuja kusema ndio watatuambia vile Jubilee itakaa. La, jukumu lao wakati walichaguliwa ni kwenda kusimamia na kutetea haki za wajubilee na manifesto ya Jubilee, haki za wanajubilee, sera za wanajubilee. Na kama hauiwezi, na kama uwezi, ukae kando, tutafute ule ambaye ataweza kufanya kazi hiyo, kwa sababu sisi ni wanademokrasia. Na kama kwa jukumu lolote you've had a change of heart, then do the respectful thing. Just go and leave us be in peace. Na hiyo viti ambavyo vyeo tulikuwa tumewapee, muturudishie kwa heshima, tupatie wengine. Nimeongea vibaya wenzangu? Nimeongea vibaya wenzangu? Sisi hatuna. Naambianga watu wakiniuliza, muangalie simboli yetu. Simboli yetu ni dove. Dove ni ya nini? Ni amani. Sisi ni watu ambao tunapenda amani. Lakini kupenda amani sio kusema we ni muoga. Tunaelewana? La. Kitaka kuongea tuongee kwa heshima. Bana hiyo. Mimi matusi mtasikia mimi nikitukana mtu. Hawa kuna wale maexpert wa hiyo. Hawa waendelee. Wanafikiria ati kutoka kanisa waende kazi, badala ya kuomba ni matusi. Hiyo ni yao. Na vile nasema ni haki yao. Sisi wanajubilee hatuko huko. Sisi haja yetu tuwaijua. Sisi tuwajua yale ambayo tulikuwa tunasimamia. Kweli ama sio kweli? Tunajua yale ambayo tulikuwa tunatetea, tulikuwa tunasema tunataka Wakenya watupatie nafasi tuendelee naye. Lakini Wakenya waliamua vile waliamua. Hiyo sio kusema ya kwamba tumepoteza sera zetu. Bado sisi tulikuwa tunataka mambo ya BBI yatendeke, na bado tunataka yatendeke. Sasa kama ulienda kutetea, kuja ututetee. Sisi tunataka umoja ya Wakenya. Sisi hatutaki jamii kupigana. Sisi tunataka serikali iheshimike kila kona, na ijumuishe kila Mkenya. Ndio mtu pahali alipo ajisikie hii ni serikali, ni nchi yangu. Lakini sio nchi ya wengine na wengine hawako. Wenzangu, mimi kwa sababu sitaki kuongea, ni mengi hapana, sitaki. Na sio kwa sababu sina ya kusema, lakini sitaki kuongea. Lakini ile ningewaomba siku ya leo, kama wanajubilee wenzangu, tuchukue siku ya leo vile tumeambiwa hapa ni wale ambao wametuhubiria leo, wenzetu wa Islam, wenzetu wa Kikristo, na wamesema ya kwamba hii iwe ni kama renewal. Kila mmoja wetu ambaye yako hapa akirudi kwake aende kufufua chama chetu cha Jubilee kule mashinani. Na sisi ambao tuko hapa Nairobi tutawasaidia kwa lolote ambalo tutaweza,
Na hata wale ambao wamepewa vyeo, mjue ya kwamba hiyo vyeo sio yenu peke yenu. Nimesikia wengine hapa wakati tunataja fulani wanasema lakini fulani kama mama kama Shebesh, huyo ni soldier. We want you in the middle of the fight. Sio kusema ya kwamba kiti imepatiwa fulani, mwingine hayuko. Tunataka kila mmoja wetu. Na sisi tusiende na matusi. Sisi tusiende na kuchokora na kutukana wale wengine. Sisi tusiende na mambo ya uharibifu wa mali ya wengine. Sisi tusiende na chuki, lakini sisi tusiogope kuongea ukweli wetu. Ama ni namna gani? Tunasikilizana wenzangu? Tunasikilizana wenzangu? Na vile nimesema, heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. It's a two-way street. Na kuona wengine wamenyamaza sio kusema wameogopa. No. Get that out of your mind. Chukueni ile mnataka, mfanye viti. That will never work. Haiwezi. Lakini ukitaka kuja na njia ya haki, pitia mlango wa mbele. Mambo ya dirisha muache nyuma. Mambo ya matusi muache. Behave like leaders and you shall be respected. Behave like thugs and you will be treated like thugs. Ama ni namna gani wenzangu? Ama ni namna gani? Tumekubaliana Jubilee tuiamushe. Na mimi haswa nyinyi vijana kwa sababu ndio wengi. Na haswa tena nyinyi wakina mama kwa sababu tena mkiungana na vijana nyinyi ndio wengi. Sisi tunataka mchukue hatua ya kusema tutachukua uongozi wa hii chama. Nyinyi. Sisi tunataka tufike kiwango ya kwamba sisi tukae nyuma tupatiane mawaidha. Lakini tunataka tuwasaidie nyinyi ambao mnataka kutetea haki, sera na msimamo wa Jubilee, mchukue the front line. Musibaki nyuma. Let us help you take it forward. Ndio tena tukirudi hapa tuwe tumeona viongozi ambao wametoka Mandera, wametoka Kisumu, wametoka Mombasa, wametoka Namanga, wametoka Kajiado, Kiambu, Nyeri, wametoka Laikipia, wametoka Samburu, ambao wako tayari kutetea haki ya wanachama na haki ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Tuje tuwapatie uongozi, muendelee na chama. Ama ni namna gani wenzangu? Lakini kama unafikiria utatisha hapo ati ilikuwa namna hii. Na ndio ile siku mimi hata sikuwa nikijua wakati walienda kuvamia kwa ofisi. Mimi wakati nilisikia nikasema hata kama niko peke yangu lazima niende nitetee mali ya wananchi wangu bana. Unaona? Sasa nasikia wengine wakisema ati waliona nikitembea na sijui na vijana hapo. Mimi nataka nishukuru hawa vijana ambao walijitokeza kuja kutetea chama chao. Niliwakuta huko. Na wengine hata hawakuwa wene chama, walikuwa hapo kwa sababu walikuwa wanaona ni dhambi ambayo inafanyika, hakuna haki. Kwa hivyo nyinyi vijana mimi nawashukuru. Na hata wewe ambaye nilisikia nikisema tulikuwa na wewe, nikikuona tena mimi anaitwa Gaucho sijui, nitakununulia lunch mimi bwana. Mimi wewe usijali. Alijitokeza kuja kulinda mali ya chama. Si hiyo ni haki? Kwa sababu wakati polisi waliitwa hawakuja. Sasa basi they had to do what they had to do, and God bless you and keep up the strong work. Ama ni namna gani wenzangu? Mko tayari kulinda chama chenu? Mko tayari kutetea haki ya wanachama wenu? Mko tayari kutetea haki ya Wakenya? Tutatembea pamoja. Hebu nione kwa ishara ya mikono juu ni wangapi ambao wako tayari. Asanteni sana. Nachaka kwa sababu sijapata fursa hii hapo awali, ni washukuru
wana Jubilee wote ni washukuru wana Kenya watabaka mbali ambao wamejitokeza kona na kona kunitetea wakati wanaona haki haitendeki. I want to say thank you very much. Myself and my family, we appreciate what you have done and the position you have done. Tunashukuru. Lakini wengine wetu tunaamini ya kwamba haki mwishowe lazima itajitokeza na haki lazima itatendeka. Iwe ni mwaka moja, iwe ni miaka miwili, iwe ni miaka 20, haki itatendeka kwa sababu Mungu bado yuko na Mungu halali. Gaida kwa maga. Gaida kagatea. Wale wanafanya vile wanafanya wakifikiria ya kwamba Mungu amelala. Mungu halali na siku moja ndio watajionea. Kwa hayo na mengi, mimi sina mengi. Nasema tuendelee kuishi na amani, tuendelee kuishi na umoja. Wale ambao hawana furaha na msimamo wa Jubilee, tafadhali kwa heshima kuu tufanyie heshima. Simama, fungua mlango, uende, uache sisi tuendelee na barabara yetu pole pole. Munasema ya kwamba imekufa chama chetu, hali nani yako na haja na maiti jameni? Kama imekufa, why are you interested? Si ni maiti jameni? Ukiona wakiitafuta ni kwa sababu wanajua Jubilee sio nini? Sio nini? We are very much alive na wataiona. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Na mbele ya tufunge mkutano, tuko na wageni wachache ambao pia wanataka na wamesimama na sisi kwa sababu ya kulinda demokrasia. Na tulikuwa tumewaambia ya kwamba sisi tuko na NDC yetu na tumewaalika. Mko tayari kupokea wageni wengine wetu? Tulikuwa tumewaambia wagojee kidogo mpaka tumalize mkutano wetu kirasmi. Mungependa niwaalike wakuje watusalimie? Mungependa niwaalike wakuje wawasalimie? Kwa ishara ya mikono nionyeshe ni wangapi wangependa kuona hawa waje wawasalimie. Basi wacha tuulize Secretary General aendeshe kidogo, tuwe na entertainment kidogo wakati tunagojea wageni wetu wafike. Mungu awabariki, Mungu awalinde na aendelee kulinda taifa letu la Kenya. Asanteni sana. Ucio ni president wa ukabira wa bũrũri wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta arĩ na kĩgomano kia ajumbe a kĩama kĩa Jubilee kũrĩa mwena wa Race Course gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Ririkana hau kabere mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni nĩ araheanĩte ndũmĩrĩri akiuga kĩgomano kĩu nĩ gũkorwo gĩgĩtabanio mũthenya wa ũmũthĩ. Hau kabere maraugĩte gũkorwo gĩgĩtabanio kũrĩa mwena wa Bomas, na thutha-inĩ ũcio gĩikaro kĩu kana kĩgomano kĩu kĩreherio kũrĩa Bomas na gũtwarwo nginya mwena wa Race Course. Ririkana kwĩna ngucanio thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. Kwa mũhiano mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni aragucania na ũrĩa nake ugĩte nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kanini kega, ũrĩa nowe mũmbunge wa mbunge ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro kana IALA. Nake Sabina Chege niwe chairman wa kĩama, na mwena ũyũ ũngĩ ũrĩa wakorwo arĩkia kwaria hau President Uhuru Kenyatta, president wa hau kabere, niwe chairman wa kĩama kĩu kĩa Jubilee. Koguo kwĩna ngucanio cia ũtongoria thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. No na riboti tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo tũkũmenyithia ũrĩa maũndũ megũikara, ũrĩa maũndũ megũtambarũka. Tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia marĩa mangĩ tũrĩ namo. Njĩtagwo Mũrĩki wa Macoki, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Hena riboti ingĩ iria tũrĩ nacio, kũrĩa andũ ana makuĩte hau
Mutino-ini wa barabara uria ugiritanĩtie bathi ya kambuni ya Ngong Vegetables ikuĩte aruti wĩra kuma Isinya yerekeire mwena wa Ngong'u. Mutino uyu uria uhanĩkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ barabara-inĩ ya Isinya gũthiĩ Kiserian urerĩkana uhanĩkire thutha wa ngari gũte mwerekera handũ hauma na gĩthioro na yacoka kũgaragara. Itenda ritakinyite kilomita 1 kuma taoni ya Isinya kaunti-ini ya Kajiado barabara-ini iria yerekeire Kiserian niho bathi ino ekuite aruti a wira a kambuni ya Ngong Vegetables igite na mutino. Karibu saa moja na dakika 20 kulitokea ajali hapa. Ilihusu basi ya Ngong Flowers, Ngong Vegetables. Ilikuwa inachukua wafanyikazi kutoka Isinya kupeleka Ngong. Dereva wa bathi ino kuratuika nita acangitwo ni githioro kinene kiria kiri haha na ngari kugaragara macungiriro ari ikuo cia andu ana. Hatujajua ni exactly the number of people who are there kwa sababu wenye kampuni na watu yetu wamekimbia in different hospitals ku establish the number of people, but so far at the scene we have lost 4 people and several serious injuries. Hii kona ni kona mbaya sana na nupepeleka malalamishi mingi. Tukiomba bumps iwekwe saidia barabara at least bumps 2 na panda ile iwekwe bumps 2. Kwa sababu hapa imekuwa kila siku, kila kuchao tunapata ajali. Mimi ni victim mmoja sababu mtoto wangu aligongwa na lori ambayo imekosa mwelekeo kwa hii kona. Na hatujasikizwa na Kenya, hatujasikizwa na wale ambao husika wa barabara na hii start nasema itakuwa mwisho. Ikikosa sisi wenyewe wakaaji hapa tutaweka bumps hapa tena kubwa sana. Aria maguraritio manatangikirwo thibitari-ini itiganite Kajiado, borithi makiuga dereva wa bathi ino ni etharite thutha wa mutino uyu. Tumeshukuru sana polisi na wale ambao wamekuja mapema kusaidia wenzetu kuwapeleka hospitali mbalimbali. Hao wenzetu wenye wameenda tunafanya nao kazi Ngong Veg, hakika tumehuzunika. Uthuthuria wa mutino uyu uri utigite andu matanyiheire 50 na nguraro njuru ni wambikitwo riri miri aya makwite eigitwo moshari-ini ya thibitari munene wa Kajiado. Ngiribotera Inooro TV ritorekwa ni Wangui wa Mwangi. Kũgena kũ bũrũri wa Kenya ũrĩ ihenya-inĩ rĩa gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra igũrũ rĩgiĩ gũthemana na ng'aragu ĩrĩa kaingĩ ĩhatagĩrĩria matũũra maingĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ cia andũ na nginya mahiũ. Arĩmi a kaunti ya Tharaka Nithi arĩ kũmwe gwa kũrĩa matũũra magũmagĩrwo nĩ riũa inene nĩ monanĩtie mũhano mwega wa kũhũthĩra kĩrĩa marĩ nakĩo kũhamũrithia ng'aragu, kuona arĩmi gũkũ nĩ manjĩtie kũiyũkia na njĩra nene ũrĩmi wa kĩmerera marĩ na matanya manene ma magetha maingĩ makĩria matũũra-inĩ ma Marimante. Gĩcigo gĩkĩ kĩamũkagĩra mbura ĩnyihĩire milimita 250 ta ũrĩa Boni Wathuku anatarĩria. Ng'aragu ĩrĩa ĩrĩgĩte kũgũmĩra bũrũri ĩhete ya Kenya gĩthomo kĩnene gĩa gwĩbarabaria gũtanatuka, no namwe makĩhũthagĩrĩria rĩtana rĩa kũhũthĩra mbura ĩrĩa ĩrĩgĩte kuura kwĩguna, amwe kuma matũũra marĩa merĩgĩte kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu macanũkĩte na nĩ manjĩrĩirie kaũndũ mangĩka kwĩguna na umithio wa tĩĩri. Matũũra maingĩ ma Tharaka Nithi nĩ mamwe ma matũũra marĩa mamũkagĩra mbura ya gĩkĩro gĩa thĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria ng'aragu gũkorwo ĩgĩcema matũũra maya, no ũruru wa mĩgũnda mwena wa Ngondi na Marimanti no ũtũme wĩre nĩ bũrũri ũngĩ ũrĩ, amwe arĩmi metũmĩte mĩgũnda-inĩ makĩrengera thigino ya gũkũ mũrĩmi-inĩ wa kĩmerera ũrĩa kahora ũragarũra mĩtũũrĩre ya aingĩ gũkũ. Gĩkeno kĩrĩa twĩ nakĩo kinye kaura mbura ciere mbura 3 ugitumagira organic fertilizer ugaketha nontu tuonete na metho na minda mingi tuthiete kuona munthi tuthiete kuona ere tumirite that fertilizer minda ere ngi kiumaga inu nireketie gukura irio biayo irio birabi gukura nduti birabi ari magwa tene biajukagia biakuraga kuma mweri wa mbere bikathukia mieri 3 lakini thaino irio biatu kwa ndendio gwi mieri 2 na irio biatu twaketha tugekira mbeca mubukoni so itukona in the world kana inya Kenya yonde tukandopti urimi uyu bakindi ugu tomba kuigua twina mbeca mibukoni mbingi muno ana bakathoma na tukanyia kinya mantu mayura nene ya ntura na nthiguru yetu. Mbica ta ici nĩ kĩonereria kĩa atĩ ona kũrĩa kũmũ no kume umithio na matata ma mbura rĩ rũgano na kũhũthĩra indo iria ingĩhota kũiguana na marĩa maturigicĩirie na tĩri witũ
no tugarure guku gwitagwo werũ-inĩ gũtuĩke kũndũ gwa gũkũria irio cia kũnina ng'aragu ya andũ arĩa me gũkũ na makũria irio ingĩ kũigana cia kũhe kũrĩa mataũni kũrĩa mĩgũnda yagarũrirwo ĩgĩtuĩka ya gwakwo manyũmba. Kũringana na arĩmi, mũbango wa ũrĩmi ũyũ wa ũndũire ũkoretwo arĩ umithio mũnene makĩria, kuona atĩ bataraitha ĩrĩa marahũthĩra nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria hanene harĩ gũteithia mĩmera ĩgĩre maĩ. Ndio tunahimiza wakulima wakitumia certified seeds combined with the organic fertilizer known as Agri Power, tutakuwa na food security ya kutosha. Fertilizer ĩrĩa tũratũmĩra gũkũ ĩtagwo Agri Power. Tũtũmĩrire mbegũ iria ciagĩrĩire ithondeketwo nĩ tegemeo. Nĩ fertilizer ithondeketwo na ria rĩrĩa rĩa iria-inĩ. Na indo ingĩ cia fertilizer ithondeketwo kuma mahiga-inĩ kũrĩa mwena wa Malaysia. Rĩu indo icio no ta tĩri, mahiga no ta tĩri, mĩmera no ta tĩri. Rĩu rĩrĩa twakũria irio ta icio mũrona ithakarĩte ũguo, ici korwo mũndũ no amenye igĩkinya thoko agũra ici itihũthĩrĩtwo chemical, itihũthĩrĩtwo fertilizer ĩrĩa ithondeketwo kuma kwa mĩmera-inĩ. Mũbango ta ũyũ ũrĩ kĩonereria kĩa atĩ thirikari ĩngĩtĩkĩra kũmahũra njeki, mogarũrũku no matuĩke kĩonereria kĩa atĩ ona kũrĩa kũmũ no kũhe bũrũri irio. This time maketha metu mongerekire tibura twaketha tiro tunini indi tuketha tukomba kwira na cukuru tukomba improve maisha metu matu aturaga na still tukabakisha tukwa tutie na thina ya irio as such miji yetu. Ingihoya arimi makorwo makeiyukia this new technologies iria iroka niguo mahote guthiania na mahinda ũrĩa mahana. Ũrĩmi ũyũ ũngĩiyũkio matũũra-inĩ maingĩ rũgano rwa ng'aragu rwa kũriganĩra makĩria ũngĩheo ũritũ ũrĩa icigo ici ciagaga kwĩguna na mũiyũro ũrĩa ũcũngagĩrĩria kũmanangĩra mĩciĩ na gũkua tĩri ũrĩa mũnoru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Godi Marimanti, kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, njĩtagwo Boni wa Thuku. Kũgena kuo rũhonge rwa kũramata mĩtitũ nĩruo KFS nĩ rwanjĩrĩirie mũtaratara wa gwĩtĩkĩria arĩmi arĩa marĩmaga mũtitũ-inĩ wa Uplands mwena wa Lari kũrĩma mĩgũnda ya mũtitũ makiũmenyagĩrĩra hamwe na mĩtĩ ĩrĩ handĩtwo kuo. Ikinya rĩrĩ ũkĩte thutha wa mũbango ũyũ gũkorwo ũgĩtũmĩra ũrugarĩ mũingĩ igũrũ rĩgiĩ kana andũ nĩ mabatiĩ kũrĩma mũtitũ-inĩ kana ca, na gũcũngĩrĩria andũ aingĩ arĩa hau kabere mamenyagĩrĩra mĩtitũ gwĩthamba moko na kwehera harĩ ũramati wayo. Charles Gĩkunga wa Kariuki no ena riboti ĩno. Mĩhang'o-inĩ ya ũhandi wa mĩtĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩirwo nĩ honge ciothe cia thirikari, o rũhonge rũkĩheo mũigana wa mĩũngũrwa ĩrĩa megũkũria na matanya-inĩ maya. No nginyagia honge ici ikuruhanie mũingĩ ũhandi-inĩ ũyũ wa mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria matanya ma ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15 gũkinyĩria mwaka wa 2032. Wote wamepatiwa targets. Mpaka hata jeshi wako na target ya kureisa kwanza mwaka huu zaidi ya miche milioni 100. Sisi kama shirika tuko na target ya kureisa miche zaidi ya milioni 300. NYS wako na milioni 80. Polisi wako na milioni 50 target ambayo watasign na the office of the president. Itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ, rũhonge rwa kũmenyerera mĩtitũ KFS o kahora rũkĩanjĩrĩria mũtaratara wa gũkinyanĩria matanya maya na njĩra ĩmwe arĩ gwĩtĩkĩria arĩmi marĩme mũtitũ-inĩ nĩguo kũmenyerera mĩtĩ ĩrĩa ĩrahandwo. Kũrĩa kũrahandwo guothe nĩ gũcoka kũheanwo mĩgũnda nĩgetha mĩtĩ ĩrĩa yakũra mũkũrĩma nake akora nĩ yakũria irio ndagakorwo atĩ arutwo wĩra tũhwa kũrĩmĩra mũtĩ na ndarona kĩndũ. Kwoguo kũrĩmĩra mũtĩ na ndarona kĩndũ. Kwoguo mĩbango itũ nĩ gũtuĩka mũkũrĩma nĩ akorwo hau nĩ arona irio cia kũrĩa naguo mũtĩ nĩ ona kĩ mũndũ wa kũmenyerera. Kwoguo tũrĩ handaga na wakũrĩma magatonya. Rĩu twakorwo mĩaka 3 ĩkorwo ĩho mĩtĩ nĩ ĩrarĩmĩrwo na wakũrĩma nĩ marona gĩa kũrĩa na gũtwara mũciĩ na gũtwara thoko. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ Alex Markoko akiuga nĩ manjĩrĩirie gũcokia arĩmi kũrĩma mĩtitũ-inĩ nĩguo kũhotithia arĩmi aya kũrĩma mĩtĩ ĩrĩa yahandwo o rĩrĩ nao marathiĩ na mbere kũrĩma irio mĩgũnda-inĩ ĩno. Means that youth will be involved in raising seedlings and also planting and managing and protecting, and also they will also act as extension officers. Mũtitũ-inĩ wa Uplands Lari nĩ kũmwe arĩmi metĩkĩrĩtio kũrĩma mbembe iria maratũire magirĩtio, na rĩu makĩiyũkia itua rĩrĩ rĩa thirikari kũmahe mweke ũngĩ gũcokereria mĩtitũ-inĩ.
kuheo rutha ithuĩ tũhande mbembe nĩ ikinya inene mũno kũrĩ andũ a area ĩno, na nĩ mekũigua makenete tondũ mekwambĩrĩria kũrĩma rĩu makĩmenyagĩrĩra mĩtĩ na makĩhandaga kĩrĩa rĩu megũkĩona na mũno mbembe icio. Ndĩrauga twagirĩtio kũhanda no mbembe tu, no rĩu nĩ kanya kega twĩtĩkĩtio kũhanda indo iria tũbatarĩte kinya mbembe. Mbembe nĩ iratũkenia mũno makĩria. Kũringana na mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa mĩtitũ bũrũri-inĩ John Waweru, akiuga nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 o Mũkenya arĩ na mũigana wa mĩtĩ 30 ĩrĩa abatiĩ kũhanda o mwaka, na nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ rũhonge rũrũ rũgweterera kuongererwo kĩgĩna makĩria nĩguo mahote kũgwatithia mĩũngũrwa mĩiganu. Na hena mipango ya kwaria na abunge aitu nigetha part of bia ciria coka cia CDF ciume harĩ 2% iria harĩ 5% nigetha 5% ya mbeca icio ihote gũkũria mĩtĩ na ihote kũmenyerera mĩtĩ ĩrĩa kũhandwo macukuru-inĩ, open spaces iria tũkũtwo nacio. Kũringana na aramati a mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ KFS, nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa kũhanda mĩtĩ bilioni 15 gũkũ bũrũri-inĩ, Mũkenya o wothe arabatara gũkorwo ahandĩte mĩtĩ 30 o mwaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Uplands, Rari, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Egio Charles nĩ riboti tũgũtwara kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa maabitha a borithi taũni-inĩ ya Nyeri nao mahobanĩirie nyũmba ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Gangarithi na kũhithũkia indo iria irerĩkana ikoretwo ikĩiywo itũũra-inĩ rĩu. Ũũ nĩ thutha wa aikari a itũũra rĩu gũkorwo magĩcakaya kumana na kuongerereka kwa ũici itũũra-inĩ rĩu. Riboti ĩrĩa tũharĩirio nĩ Martin Mũnene kuma Nyeri. Ici nĩ imwe cia indo iria ihithũkĩtio nĩ maabitha a borithi a taũni ya Nyeri kuma nyũmba ĩmwe mwena wa Gangarithi taũni-inĩ ĩyo. Borithi maugĩte atĩ ekinaĩ makoretwo makinyamaria aikari a matũũra ma Gangarithi na Kamakwa. Tumekuja kugundua kwamba kuna syndicate ambayo ilikuwa inakisumbua sana wananchi eneo la Gangarithi. Jana tulifaulu kushika 3 na bado tunaendelea kufuatilia wengine. Borithi makiuga atĩ ũici ũyũ kaingĩ ũgũmagĩra arutwo arĩa maikaraga matũũra-inĩ maya, no ona ahũri biacara nĩ marekora haceke kumana na ũici ũyũ. Kama kuna mtu ambaye alijua alipoteza mali yake, anaweza akatutembelea kwa station yetu ili akapata kutambua mali, ndio tupate kufikisha watu kotini. Kwa sasa hivi kuna karibu watu 6 wameshatambua mali yao na tunatarajia by Jumatatu tutawafikisha kotini. Aikari marauga makoretwo makĩagithio thayũ nĩ ekinaĩ matũũra-inĩ maya na ona mĩthiĩre rĩmwe nĩ ĩremaga. Nginya haha njikaraga kana haha ndutagira wĩra rĩ, ndigĩtiga kĩndũ gĩakwa haha ũguo. Alafu anake nĩ maregete wĩra no bangi gũkũ maranyua. No ũkore na haha ũguo mountain top na hau ũguo ndũngĩhetũkĩra hau gũgĩkinya thaa 5 cia ũtukũ. Kwĩna ũici mũingĩ mũno. Kusa gas nĩ maraiya mũno. Njĩtwo gas 2 na ngaiyo system na ngaiyo na document ciakwa ciothe na ma suitcase. Kuna kwanga na wizi cause ni place ya students mob. Like some marafiki zangu walibiangwa gas kila nini ma documents. Kwanza documents, birth certificate nini. Hizo kwanza tu tunaweza request mtu amezipata mahali akizipata azilete. Kama mimi nimeimbiwa vitu mingi, bag, nguo, documents zangu zote zilienda. Hata sasa ndio tunaenda station juu tulisikia kuna vitu zimeshikwa, twende tuone kama tutapata hizo vitu. Borithi nĩ maikĩtie ngono ekwĩrwo 3 na indo cia nyũmba iria nĩ hamwe na mĩtũngi ya gasi 55. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Minister wa iganda kana wa wonjoria na uigithia gũkũ bũrũri-inĩ Moses Kuria nĩ athing'ĩrĩirie aigithia gũkũ bũrũri-inĩ mekĩrĩre harĩ ũthondeki wa indo na iganda iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ handũ tu ha gũtabanagia biacara cia kũgũra indo kuma nja ya bũrũri, akiuga thirikari nĩ kũmanyita guoko. Kuria arĩtio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kũrugũria mũgambo wa aigithia kĩũmbe meharĩrĩinĩ ma kĩgomano gĩa kiumia gĩũkĩte kĩrĩa nĩ gĩa kwarĩria kana kwarĩrĩria njĩra cia gũkinyanĩria mũtaratara wa kweheria mĩhĩnga na mĩhaka ya wonjoria gatagatĩ ka mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika.
Kigomono giki kirigirirwo kuherehe hamwe maminista matanyihire 50 a wonjoria kuma Afrika na oho kambuni nene 100 kuma gitaro-ini giki kia Afrika. So what we are going to do in this country also, and I hope hopefully in Africa, is to create structures so that when you have a good idea, somebody else provides good management, and yet somebody provides business finance. So I want to ask GIZ and all the other partners, even the corporates, to really support our what we are calling Kenya Jobs and Economic Transformation KJET program, which we are going to be launching with the World Bank very, very soon, so that we can also be able to pull together money, resources. Twaenda kuhingura thoko heke gwitagwo Africa Continental Free Trade Area. Nita kuga atiriri hakona ni mukataba urauga atiriri thiini wa Africa yothe indo no shi move shume Kenya shithie nginya South Africa shithie Zambia shithie West Africa shithie Egypt kundu guothe Africa shume the yothe shuke nginya na guku. Nita kuga for example uria wonaga iria na makorofia makiurira mugunda hagiko heno horo ucio wa free trade area ire roka kuhitukio Nairobi iri makorofia macio no kuoyo matoro DRC kuria andu ingi muno maenda makorofia kira kingi yothe gikoyo giatoro kuria kungi ni kuhingura thoko. Toka matoikire Kenya hau tukinyete tucokerie ngatho ni guthina mbere na kunyitana ithu thutha wa ndumiri ici cigana na cia wonjoria turacokereria na mange waige. He itumi nyingi muno itumaga mundu agie thina uyu wa gukundira kwa njira ya mathugumo na ni thina turona uongererekeire muno. Magirora uthio wakwa nimekumenya heno ndu njikite na riu umenye kunyitithanio gwakwa ni gugukanjwo. Wakati unapanda upande pamoja na fertilizer. Hivyo ndivyo huwa tunaadvise wakulima wetu, usipande mboga halafu ukuje weke fertilizer baadaye. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magi kiro kia iguru edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita nitui ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Reke gwete ene ke muretha tondu ndacemania na inyuĩ na ũgũkĩanda rĩu ningĩ twacemania haha ona ngirithi ya maru ndĩgũgĩthira hihi andũ tũngĩgũra broti na tũheo title na ihenya. Yes, ũkainga muonie gwa Top Care. Karibuni gũkũ Top Care mundu wothe ũgũrĩte broti kuma phase 1 nginyagia phase 40 nĩ ahetwo title na cio ici nĩ title cia phase 41 ĩrĩa tũrendirie namo mathogorari tũtinangĩtie tũtigĩrĩre we nĩwe gwatĩra broti. Rĩu nĩ tũragwĩtĩra mũgũnda witũ mwerũ Juja phase 43 ĩrĩa tũrendia 695 na kuo Joska phase 11 tũgakwenderia 480,000. Tucerera Ruiru Town Grid Tower na tuhorera thimo namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũhiri. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake. Because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Wewe riragĩria Mũgũnda Virgin, Mũgũnda Prime, ihinda rĩaku nĩrĩo rĩrĩ. Dhahabu Land Limited mena project ijerũ ĩretwo Dhahabu Mountain View Estate. Nĩ broti cia 50 by 100 iria irĩ mwena wa Goveti. Ndagĩka 25 peke yake kuma Narumoro Town. Urenderio na cash offer ya shilingi 250. Ukiriha na installments uraigirira deposit ya shilingi 50.
balance okariha o kahora kahora mugodoyo ongetheire kirema kia Mount Kenya na Aberdares buku broti ya kuo mothi kuhitukira namba ito ya thimu 0707 177 na no shere wa afisi shito Dhahabu Greek Towers Roiru kana Elika Plaza Thika Town. Mwako ugemaga ni mabati na magikoro me magutura na makoro na thogora mwega. Capital Mabati ni makoro boyetie twina design na marangi mwanya mwanya na ni mahetukie ni kebs. Wagura ukaheo warranty ya miaka 15. Twina Capital Box Tile, Roman Tile, Brick Tile, Zen Tile na Corrugated Tile. Igirira order yaku kuhitukira 0711 082 910 0711 082 910 kana ucere showroom ito haria Spa Mall Thika Road na ni ukureherwo mabati o hariori. Ningi twina mubango wa lipa pole pole na ni guthondekerwo mabati kuringana na size area urenda. Jenga na Capital Mabati. Migunda ndithiraga nigoro igiaga riu turakurehera Excellence Park goko nĩ Thika Road na nĩ haha Juja. Broti ici hutĩtie Thika Super Highway na broti ici hena cia kuota na cia wanithofanĩka. No nyitanĩre na ithuĩ mweri 3 wa June rĩrĩa twĩna site visit nene gũkũ. Broti ici nĩ ateithĩrĩrio kũrĩha nĩ KCB Bank. Cirendio milioni 2 na ngiri 500. No rute deposit icio ingĩ tũrĩkanĩre. Tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82. Twacokereria thutha wa ikaria matura maga koi Makwa, Gethu, Dwashi, Igamba na mangĩ kũrũrũngana makĩenda barabara ciao ithondekwo kumana na rũkũngũ na nginya marima marĩa maraihũire barabara-inĩ icio. Waki wacio rĩu nĩ wanjĩrĩirie, aikari makiuga ona itarĩ ndĩku nĩ manjĩrĩirie kũigua ũgarũrũku makĩria harĩ kumeria magetha mao na nduthi kana nginya ngari makĩmatwara thoko. Njenga Wambui nĩ aramũrĩka ndeto ĩno. Nĩ waki wa imwe cia barabara matura ma Makwa, Nyethu, Dwashi, Igamba na mangĩ. Barabara iria aikari maugĩte ikoretwo ikĩhũra kambĩini kwa ihinda, waki wacio ũgĩũka thutha wa mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte kumana na rũkũngũ na marima marĩa maraihũire kuo. Nĩ ngumĩrĩte rũcinĩ na nĩndaga ngari ta mathaa merĩ nĩ ũndũ wa bara ĩno itũ gũthũka. No mũthenya wa ũmũthĩ ndakinya na haga Tũkũyũ ndakora nĩ mambĩrĩirie na magakinya hakuhĩ o Makwa. Ũkuĩte mũndũ ũguo na nduthi tondũ kumaga Tũkũyũ nginya Makwa ona ndiũ kana wale araji kana nĩ cirakinya gatha 8 tondũ na mahinda maya nyumĩte ũguo na Gatũkũyũ nĩ ndaigua hena freedom ĩho tondũ tarĩu tene tũrahĩngĩcanaga na ngari tondũ nĩ ĩrorĩra bara kũraihũrĩte mĩtaro na marima. Rĩu ũrakoraga ngari ona nĩ ĩrora bara ĩgagũkora nginya kũrĩa ũrĩ. Rĩu nĩ ũrona ona thaa ici nyitĩte mwana tũrathiĩ oro wega. Maugĩte rĩkoretwo arĩ igũtha inene kũrĩ arĩmi kuona gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari gũkũ nĩ arĩmi a marigũ, ndũma, mbembe, waru na ingĩ amu gũcumĩria ikinye thoko ũkoretwo arĩ mũrigo. Ithu tũrĩ arĩmi nĩ tũrĩmaga ngũkũ, tũrĩmaga matumbĩ, tũrĩmaga kahũa, nĩ tũrĩmaga indo nyingĩ, no barabara no yo ĩrarĩ ticio. No mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩona ĩgomanĩte kuma Gatũkũyũ njoka Matara, ithuĩ no tũcokie ngatho nĩ tondũ ona ũkunderu wa ngari rĩ ti ngari gũtarĩ gwitũ, ngari nĩ nyingĩ no citiretĩkagĩra kũgera bara ĩno itũ to marauga gati arami. No twere tũthondekerwo nĩ ũndũ wa nginya ona kumĩria iria ritũ na mĩrigo. Tarĩu niĩ ndĩ mũrĩmi wa ndũma na nĩ gũkora mahinda ma ndagetha ndũma rĩ ndaimagine bara ũrĩa hana ngari gũcikũgerera kũ tondũ nĩ ũrakorwo na andũ aya andũ a nduthi rĩ ona makĩenda gũkuĩra indo rĩ rĩmwe harĩ ona thĩna nĩ ũndũ bara nĩ ĩrarĩ thũku mũno. Tocio rĩu arahetũka na irio na makorobia, mũndũ hetũkaga na matumbĩ, mũndũ hetũkaga na iria, rĩu nĩ mekũhota gũthiĩ wega tondũ iria rĩrathiaga rĩgĩitĩkaga nĩ ũndũ wa marima marĩa me bara. Mũndũ mũrwaru ndangĩrahota kuona bara ĩno na thayũ. Kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge, waki wacio ũkinyanĩirio nĩ kĩgĩna kuma rũhonge rwa waki wa barabara cia matũra na irambĩrĩrio na kwenjwo werũ mbere ya ciararamĩtio.
ingi muno andingihota kugweta ciothe ta rĩu ĩno nĩ ya kuma Gatukuyu guthii Ng'ethu twina ona ĩrĩa ya guthii Igamba nĩ tũrathondeka kuma bara ĩno ya kuma haha Kamwangi ha DC ĩringie nginya Ngorongo ona ĩyo nĩ tũramĩthondeka nĩ tũrathondeka bara ya kuma Kamwangi guthii Gatei nĩ tũrathondeka o wodi tuthiĩte tugayanĩtie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wabui. Kuma hau tugutwara kaunti-inĩ ya Makueni kuria waki wa demu ya Thwake ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Makueni nĩ ũrũgamĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Aruti a wĩra mwako-inĩ ũcio merĩtwo mainũke nginya rĩrĩa mbeca cia kũrĩkia tabarĩra ĩno ikahĩtũkio bajeti-inĩ ya njoherera. Waĩrũ wa Nyambura ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Waki wa demu ya Thwake warĩ ũtirihwo mwaka mũhĩtũku ĩndĩ ũgucĩtio nĩ mĩhĩnga karũndo makĩria ya wagi wa mbeca. Mĩhang'o ya gũkinyanĩria tabarĩra ĩno ĩrĩa gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100 kĩrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya ũkũria wa gĩtarũ kĩa Afrika rĩu nĩ ĩrũgamĩte o rĩngĩ. Serikali irudishe pesa ya Konza City na irudishe pesa ya Thwake Dam. Na kama warudishi pesa ya Thwake Dam, hakuna vile tutaelewana na Rais Ruto. Tunaomba rais badala ya kuanza kufanya projects zingine mpya. Zile projects zilikuwa zimeanzishwa na sio katikati, simaliziwe. Kwa sababu hakuna haja kama project kama Thwake Dam, project kama Techno City. Zimekwama na mahali zimefika, zingesaidia wananchi sana. No afithori ũrũgamĩrĩire wake ũyũ Peter Masuva augĩte atĩ tiganĩirio ĩndĩ ũrũgamĩtio kwa ihinda. Masuva ongereire atĩ angĩkorwo mbeca cia waki nĩ ikahĩtũkio bajeti-inĩ ya njoherera no ũgathiĩ na mbere. Demu ya Thwake yerĩgĩrĩirwo kũnina thĩna wa maĩ mwena wa Ikamba-inĩ. Thirikari yeranĩire atĩ ĩna mwĩhoko wa kũmĩrĩkia tũgĩkinyĩria mwaka ũkĩte, no wagi wa mbeca ũratũma kĩĩranĩro gĩkĩ kĩonekane ta gĩtangĩhinga. Tulipewa Thwake Dam na Rais Kibaki ndio Kitui iwe na maji, Makueni iwe na maji, Kajiado iwe na maji na Machakos iwe na maji, na sana Konza City. Sasa kufunga Thwake ni kufunga Konza City. No mwĩhoko wa maĩ ma demu ĩno ũgĩkiragĩra ngoro-inĩ cia aikari Ikamba-inĩ no gũkoretwo na rĩtana rĩa gũtheria njũĩ cia Nairobi na Athi iria maĩ macio marĩihũragia demu ya Thwake. Ihinda-inĩ rĩrĩ njũĩ ici cithũkagĩrio na mwena wa rũgongo na maĩ macio magĩkinya mĩena ya kĩanda makoragwo marĩ thumu. President William Ruto nĩ arĩkĩtie kũrugũria commission ya gũtheria rũĩ rwa Nairobi. Atongoria a mwena wa Ikamba-inĩ maroiga atĩ igũrũ rĩa tabarĩra ya Thwake waki wa barabara onaguo nĩ ũcehũrĩirwo mbeca gĩtarũ-inĩ kĩao, ũndũ ũrĩa ũratũma maigue ta maramũkwo nĩ thirikari. Kwa sababu tunaona wanaanza project mpya na kuna zile projects zilikuwa mbeleni kama Thwake Dam, uwanja ya wote, barabara ile imetoka Kasekeu mpaka Katoa, hiyo barabara ilikuwa imebakishwa na iko katikati. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Maabitha a borithi a ngathĩ cia igũrũ thĩinĩ wa kaunti ya Turkana marĩ na gĩthomo kĩrĩa kĩharĩrĩirio nĩ ikundi itarĩ cia gĩthirikari kĩrĩa kĩrongoreirie ũgima wao wa meciria. Kĩgomano gĩkĩ gĩtabanĩtio kũrũmĩrĩra gĩkĩro kĩrĩa maabitha ya borithi magũmagĩrwo nĩ mĩrimũ ĩno, kuona nĩ matũnganaga na moritũ maingĩ makĩria rĩrĩa gwakorwo na njũragano. Andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na mĩrimũ ya meciria, angĩ moĩ na angĩ matekũmenya. Kũrũmĩrĩra njũragano cia mahinda kwa mahinda iria ikoraga maabitha a borithi marĩ wĩra-inĩ wao, harĩ bata wao gũkorwo makĩrorwo ũgima wao wa meciria. Gũkũ kaunti-inĩ ya Turkana, ikundi itarĩ cia gĩthirikari nĩ cinyitĩte itemi rĩa gũbundithia maabitha a borithi bata wa ũgima wa meciria rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ. Where we want to make HIV everyone's business, and by bringing on board the National Police Service among other stakeholders, part of the strategies will be dialogues. Another strategy will be multi-sectoral engagement and other aspects of creation of awareness. We've had a rise in new infections, HIV new infections. We've also had a rise in HIV mortality. And this one informs us that we need to check on what we've not been able to do because this has been seen from the year 2022. Kũringana na kamanda wa borithi wa Rift Valley Tom Mboya,
maabitha a borithi mahĩtũkagĩra mathĩna kĩondo rita rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ, na gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩa bata nĩ gĩkũmaguna hamwe na maabitha a ngathĩ ingĩ kaunti-inĩ ciothe cia rũgongo rwa bũrũri. As the police, for us to perform what you see us performing, we need to have good health. And those are that's the main reason why we are here. We are talking about wellness for us as the police service, of course, with other partners that we are here with. Kĩgomano-inĩ gĩkĩ gĩa thikũ igĩrĩ kĩrĩa kĩarĩirwo mwena ũcio kĩrongoreirie kũguna maabitha aya na njĩra nene mũira mahũndũkĩte ũtungata-inĩ wao kũrĩ bũrũri. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Egi muno ithina wa Ndwati nĩ riboti rĩu tũgũcokia na njĩra ya moko ũrĩa mwena wa Rescos thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi kũrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩna kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩu tũtware kuo na njĩra ya moko tũthikĩrĩrie marĩa mararĩrĩrio gĩikaro-inĩ kĩu. Ndauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Moi aritaire rĩ, na nĩ Moi ekĩte mega na moru rĩ, na nĩ tũmoĩ rĩ, Kalenjin yothe rĩ, na nĩ arata aitũ rĩ, mamwamũkĩrire mũciĩ makiuga nĩ mwana wao, mamũtwaragĩra Mursik ĩtiguo, magatwara thenge na makamũrugĩra thubu tondũ nĩ wao. Twauga nĩ ahĩtĩtie matwĩraga aca, no ithuĩ rĩu magatwĩra ũrĩa warĩ witũ president ainũka mũciĩ tũmũtuĩre mata tũmũmene na tũmũnyarire. Kaĩ kũrĩ mwakĩgire, kaĩ mwakĩgire, na ũrĩa ũramũritia Ngai nĩ Gachagua okĩte gatwara kwa gacaitani biũ atĩ tũmene andũ aitũ. Ndamwĩra kĩndũ kĩmwe, gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ, no ithuĩ na niĩ ndĩ wa iria, niĩ njũĩ Kenyatta nĩ mwana witũ, njũĩ Kenyatta nĩ mwana wao, akorwo nĩ ahĩtĩtie sawa sawa, ithuĩ nĩ tũkũmuohera, no gũtingĩtuĩka tũramwĩkĩra mabĩngũ ũrĩa Kĩmathi ekagĩrwo mabĩngũ, ũrĩa Kenyatta ũcio ũngĩ ekagĩrwo mabĩngũ. Na niĩ nĩkĩo ndegeire mwena ũyũ biũ, nĩ kuona andũ aitũ makĩũra mũkarĩra kĩoro andũ aitũ. Nikimalizia, haha tũranyitana tunaandamwa. Tareu majiteria na haha thutha na hĩndĩ mambĩrĩirie kũriũkia, ndio sababu wanaanza kuvuhua na kuleta mambo ya EACC kwangu. Mimi naongea ukweli. Wanaanza kusema ati kuna kampuni ilifanya kazi 2013 ati mimi ni mhusika. Hiyo kampuni mimi sina share, sina chochote. Waambiwe hivi, na Gachagua waambie hivi, aniandame afanye nini, mimi singatuki. Akuje na EACC na chochote. Kama kuna mtu ambaye alipata shida miaka 10, si Gachagua. Sawa sawa. Yeye alishikwa mara moja. Huyu baba aliteswa akawekwa kizuizini. Huyu Uhuru Kenyatta alikuwa mpaka Hague. Mimi nimeshikwa kwa madai ya uongo mara 10. Alishikwa mara moja akaanza kujikojorea, hiyo ndio anaendaga nayo Central Kenya. Akisema ati vile yeye alishikwa. Koguo andũ aitũ ndakiria hau na nĩngwendaga mũthuri ũcio aigue, ndiũ kana nĩ aigua. Tũcokere twarie Gĩkũyũ hanini. Niĩ baba witũ ndauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Moi aritaire rĩ, ainũka Rift Valley rĩ, na nĩekĩte maũndũ maingĩ, mamwe marĩ mega na mamwe marĩ moru, tondũ ngethana mĩaka ĩyo yothe no nginya gũkorwo na kaũndũ. Kũrĩa aigirwo handũ mathiaga tarĩ kũmũhoya, magathiĩ na Mursik, magatwara thenge, makaruga thubu na makauga ndakahutio nĩ mũndũ. Rais ũyũ wĩkuo William Ruto atindaga gwake mũciĩ na makauga ndakahutio nĩ mũndũ. Gideoni ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũmworotaga, no ithuĩ witũ aritaya tukerwo turume na tumuhure na tuye mburi ciake. Kũu gwetagwo kũrogwo. Merwo ithuĩ macio mangĩ maigwo kando, no Gĩkũyũ maya Ngai tũtikũhũrithanio. Sawa sawa.
oyo ne wito niende muru wa nyina nawe oramuhura we mware wa nyina nawe muru wa nyina na ne turikara the twiruriri tuge siasa riu ihorwo no andu aitu matiganwo ke matiganwo nao na twekarizo rijo ndimwetekera njamba itu tiganwo nayo ne twoya imoko no rio kumuhutia ona ithuĩ tũkũndiru nake. Thank you very much. Asante sana Mheshimiwa Wairia. Haya, nataka kumwalika rafiki wetu hapa ambaye mnamjua sana. Alikuwa presidential candidate na akamaliza akiwa namba 3. Na alikuwa namba 3 na kula yake pia iliibiwa. Nataka nimwalike Mheshimiwa Wajakoya, ndio huyo kwa nyumba. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, baba yetu Raila, tena ningependa kusema machache sana siku ya leo. Mimi nimeona yule mtu ambaye alikuwa anakaa kuwa rais wa nchi, ile walking style ya Uhuru Kenyatta. Semeni hey, walking style ya Uhuru Kenyatta. Ile suti yake, jamba, maongeo ni a statesman. Sijawahi kumsikia Uhuru Kenyatta akitusi watu wadogo wadogo. Sijawahi kusikia Uhuru Kenyatta akijiingiza mambo ya domestic affairs ya nyumba ya mtu mwingine. Gachagua, wacha nikuambie, sikuogopi. Wewe umeingilia mambo ya polisi. Wewe unafuta polisi. Unaingilia kazi ya polisi. Uko na chuki ambayo huwezi kuacha. Mwanaume ni mtu ambaye husamea watu wengine. Na tumesikia kuna mambo ya sukari. Si mnawajua? Tunataka tuangalie ndani yake kama watoto wa hao watu wako kwa hiyo sukari. Kweli ama rongo? Ya pili, tukiwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni taa ya taifa la Kenya, ambaye ni taa la bara la Afrika na ambaye ni taa ya ulimwengu mzima. Alafu nakuta vitoto vingine ambao vilikuwa na diapers wakati Raila alikuwa akifungwa, ambao hawakuwa wamejua kwenda choo, ambao alikuwa anasarishwa huko na majani kumani na zao. Na mimi nataka niambie Bwana Ruto, na mimi tena nataka kurudia kumwambia Faruk Kibet ya kwamba yule daktari ambaye anawadanganya kwamba ataleta Wajakoya kwa hiyo pati yao, kumani na mamaki. Wamekuwa na njama ya kusema ya kwamba huyu mjamaa lazima tumtenganize na Raila. Mimi nimeambia baba akaniuliza na unapenda nini? Mimi nikasema wacha niende kwa kaburi la mzee Jaramogi Oginga Odinga
nikae pale niwote ndoto zake. Ikiwa atasema ya kwamba nenda, sitaenda. Watu wa Bangi mko? Bangi Bangia. Mkiona katika ulimwengu huu, dakika mbili tu. Katika ulimwengu huu uchumi wa nchi ya Canada, semeni hey Canada, Uingereza, Netherlands, Uganda, South Africa, Zimbabwe, India wanatumia bangi kwa bidhaa. Alafu nakuta wanafiki wengine hapa, wale makapitalisti wengine wanakaanga hapa akijifanya ni watu wa Mungu, tunaenda kufanya hivi kila kumani na zeni. Ile kitu tunataka ni kitu kimoja. Tunataka kitu kimoja. Tunataka tuenee uchumi wetu. Tunataka tuagize uchumi wetu. Nataka tumlinde baba na wale ambao wametumwa kwenda kwa shamba ya Mama Ngina Kinyatta, kumani na zenu. Kufeni. Mama amestaafu. Bwana yake alikuwa rais wa nchi hii. Mtoto wake akawa rais. Mama amekuwa na baba ambaye ni rais na mtoto akawa rais. Alafu mshenzi mwingine ambao alizaliwa juzi hapa kutoka Murang'a na Nyeri. Tunatoka huko. Umeona Mluya? Mwiroreri wakwa nĩ Joy Karugendo, mũndũ gũtuĩka nĩagĩra broti ĩngĩtanio nake ona kana mũgũnda, na nĩkĩo rĩu tũragwĩta mweri 27 ũyũ wa May harĩa Ruiru Sports Club, mũthenya ũrĩa tũgakorwo tũkĩmũhe title we wanagũra broti na ithuĩ, tondũ nĩtũĩ mũico wa ũhoro nĩ mwega kũrĩ kĩanjĩrĩria. Mũthenya ũcio nĩtũgakorwo tũkĩheana 10% discount kuri project citũ ciothe, na no gĩtũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82, tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Baby, side kwa wapi? Sitima imepanda, usuru imepanda, maji imepanda, mafuta imepanda, na sasa ndi stress na hasira imepanda. When the going gets tough, the tough get going. Get a quick logbook or to deed loan approved within 6 hours. And not just that, asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩyo kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũthondeki wa mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati ma mĩthemba mĩingĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Nĩguo gwĩtia order yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, kana ũtũhũrĩre thimũ 0111 050 700 na ũhokenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Did you know that malaria is a top 10 cause of death in Kenya, with over 10,000 Kenyans dying every year from malaria? And the reason being a mosquito. We believe protection and prevention is the best cure in the fight to end malaria. Mortein Doom, with its trusted formulation, it provides protection in seconds. So spread the Mortein Doom message of how we, you and I, can fight to end malaria. Mortein Doom, Kenya's #1 choice. Ndamenyire Maridadi kuhitukira TV na twaranite wega na njigithĩtie makĩria ma mĩaka 5 kuma ndambi kũigithia na Maridadi. Mbeca ciao nĩ cinginyagira o mwisho wa mweri na nĩ cihotithagia kuhe family yakwa irio na kuongerera stock thĩinĩ wa wĩra ũyũ. Ingĩenda kwĩra mwĩroreri, ũngĩkorwo wĩna kagĩna gaku no wĩigithie na Maridadi na ndũkerira tondũ maciaro mao nĩ mega.
Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka wagishine rocio haria Ridgeways Kiaburo ni kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni maridadi. Thĩinĩ wa Damstech tũthiraga na indo cia jua kali, tũthondekaga iciko cia tĩri, tũgathondeka hurumbarũ, tũthondekaga koji cia mĩrango ya cuma na ya mbaũ, tũgathondeka hinges cia dirisha, tũthondekaga indo ingĩ ciĩtagwo center stoppers na wall pies, na nĩ tũthondekaga hooping iron. Project ino Optiven tũrawĩkĩrĩra waya thitima, guarded security, tugathondeka drainage na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai. Hura namba ino 0790 300 300. Etocokereria ututwara ihara ntukumenyithie guku na kuo maria turi namo timu ya mufira ya Hot Bullet kuma itũra-inĩ rĩa Mahiga-inĩ mwena wa Kirinyaga nĩyo ĩyũkĩtie ũhotani wa ligi ya gathigiri thutha wa kũhũra timu ya Sawa FC kuma Kiriko na bao 3-1. Tugikinya kana mbĩtĩka icio gĩkinya half time timu icio iraumĩte bao 2-0 no timu ya Sawa FC irahota kũhũra bao ya penalty kũhĩtũkĩra mũthaki Julius Ndegwa. Timu ya Hot Bullet irahotire kuinukia ngiri 20 uniformu na mĩbira ikĩrũmĩrĩrwo nĩ timu ya Kiriko ĩrĩa nayo inuketie ngiri 18 uniformu na mĩbira, nayo timu ya gatatũ ĩrĩa nĩ Kamushege United ĩkĩinukia ngiri 15 uniformu na nginya mĩbira. Gĩkorwo na stance cia athaki na changing handũ ha go change no tũracenjeria ta kũrĩa mĩciĩ-inĩ ene no tũthondekerwo nginya stand ya gũcenjeria na ya nginyagia atongoria gũikara. Yani kimubiro nĩ ũkoretwo gĩtũteithia tondũ mathaa marĩa maingĩ tũkoragwo twĩkĩharo hingo ya mũbira nĩ ũkoretwo gĩtũteithia tũgakorwo twĩna mathaa maingĩ ma kũhũra mũbira gũkĩra gũthiĩ kũhũra kũnyua ndawa cia kũrebia na gũkorwo tweka maũndũ moru nakuo. Twakoragwo mathaa marĩa maingĩ nĩ tũrahota yani gũconcentrate na kĩharo na mũbira ũcio nĩ ũtũteithia gũkorwo kĩ health gũkorwo yani kĩũgima wa mwĩrĩ tũrakorwo twĩ sawa na body fitness. So kubetokera ofisi ya ngavana nĩ tũkũthiĩ na mbere tũgĩsupportaga talents. Inyuĩ anake aya nini mwĩtĩkĩra gũthaka mĩthako ĩno, mwĩtĩkĩra kũhũra mĩbira tondũ nĩguo mũndũ talent ĩrĩa yenayo ĩhote kũmũhe kanyamũ ĩkĩ mbeca. Koguo mũtigetĩkĩra maũndũ ma kũnyua njohi ũguo mwerwo githĩ mũtikũrega nĩ mũkwĩraga kũnyua njohi nĩguo mũthake nĩguo na mĩthako ĩno ĩmũhe kĩndũ. Kuma kũu mbĩtĩka-inĩ cia gathigiri hau no twĩkĩra gaturumo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mangĩ kũmamũkĩra ona ciahanda thaa 10 ithaa rĩa matemo tũkũmenyithia marĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũharĩrĩria na ningĩ cia kĩhanda thaa 1 na thaa 3 mũthĩ nĩ Jumatatũ tũrĩ na itugĩ tũrĩ hamwe na Gathoni wa Njehia. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki na rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũgĩa na mĩaraho mĩega.